Bodi ĩno ya Beniko rũhonge rwa Naikuru yorirwo nĩ gĩcunjĩ kĩu kĩa mũgũnda ĩriganĩtie naguo wa ĩka iratemera 2 mĩaka 27 mĩhĩtũku, mũgũnda ũrĩa wahũthagĩrwo kũmithia Beniko na gũtabania mĩcemanio. Commission ya kũhũrana na ungumania EACC nĩyo yahandire cira ũcio igoti-inĩ rĩa marĩa marigicĩirie na mĩgũnda rĩa Naikuru mĩaka 2 mĩhĩtũku, ĩgĩthitanga Alexander Sitieni ũrĩa wegwatĩire mũgũnda ũcio wa makĩria ma ciringi mirioni 150 na ĩgathitanga commissioner wa mĩgũnda wa tene Wilson Gachanja nĩ ungumania ũrĩa wacũngĩrĩirie mũgũnda wa mũingĩ kwĩgwatĩrwo nĩ mũndũ kĩũmbe na njĩra ya ungumania. Immediately the commission launched investigations which established that indeed the said land had been irregularly and fraudulently grabbed by one Alexander Sitienei, and the person who facilitated that transaction was the former Commissioner of Lands, Wilson Kachanja. Thutha wa cira gũthikĩrĩrio, rĩu mũcirithania wa igoti rĩa Naikuru Anthony Ambayo itua-inĩ rĩake augĩte Sitieni akĩheo marũa ma kwĩgwatĩra mũgũnda ũcio tarĩki 31 mweri wa gatano mwaka wa 1996. Mũgũnda ũcio warĩ wa bodi ya Beniko kwanjĩrĩria mwaka wa 1981 na Gachanja abatiĩ gũtetera mũgũnda ũcio gĩkĩro-inĩ gĩake ta commissioner wa mĩgũnda ndũkegwatĩrwo nĩ mũndũ kĩũmbe, no Gachanja aũnengeranire kũrĩ Sitieni. Mũcirithania Ambayo itua-inĩ rĩake augĩte Sitieni ndarũmĩrĩire njĩra ciothe 7 cia watho wa kũheo marũa ma kwĩgwatĩra mũgũnda ũcio ta ũrĩa kũbatiĩ, kuona kanjo ya mĩgũnda Naikuru hamwe na honge ingĩ itiahĩtũkirie egwatĩre mũgũnda ũcio na ũguo indo cia mũingĩ nĩ ciorire. Gũkĩrĩ ũguo, igoti nĩ rĩteanĩirie marũa macio ma mũgũnda ũcio marĩa Sitieni arĩ namo na gũkanja ona taitũ ĩrĩa Sitieni arĩ nayo. Igoti rĩathĩte Sitieni kana mũndũ o wothe wa hakuhĩ nake ndagakomborithie, kwendia ona kana kũrĩhia kĩndũ o gĩothe kĩrakuruhana na mũgũnda ũcio o tiga kũũcokia kũrĩ bodi ya Beniko. And therefore the same is supposed to be reverted to the government, and the beneficiary here, the major beneficiary here is the mwananchi or the public, the members of public, because this property now is going to be used by the public. Nĩ itua rĩtũgĩrĩtio nĩ commission ya EACC. The South Rift region, we have more than 50 cases which are ongoing in the court, ranging from Kericho, Baringo, Nakuru, Naivasha areas. We have others in Narok. In the entire South Rift region, there are more than 60 cases in the court, and some are undergoing investigations. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.